morning Friday. Good morning. Jakayo guo fushia okira muka okira tondu riri mundu okiragio ni thina waku agikorwo we nduri na thina ri endelea kurara wacha sisi tuendelee kuchapa kazi okira mwana wito na nigetha Ngai aturathime tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa Friday njega Ngai atugiteire wiki ngima igahituka nga tikuagirira na tikuimenyerera no tha nyingi tondu kuri andu aingi muno mathiite makahuruka na tugagicagurwo tukorwo turi amwe aria megukorwo me muoyo tugacokeria Ngai ngatho andu aria othe mekuria mwena America andu othe acio meku mwena ucio kina Gilbis good morning andu aria angi othe meku ngamugeithia muno ukirai na nigetha inyu ni utuko asaiterei thi na mbere na gukoma ithuireke tukorwo tuginyita kiria mwena uyu na ni turathie na mbere na gukorwo tukinyitanira o wega na andu othe good morning andu aria me Dubai good morning andu aria me kuria mwena wa South Africa good morning mashabiki aitu othe haria mwaruma andu a nyumba ni Ngai ni amwendete muno na kio kianyu gitikauma uguo no mukurathimwo in Jesus name njitagwo Agicua Kariuki kuma county ya Nyandarua umuthi day as alone na next week ngakorwo ndirio wiki tondu ndung'u akiugire onake ni ekwenda kuhuruka iweke niyo tugacamania nake no ndukamake maundu mothe ni mekwagirira na ni urathie na mbere na kunyitirira na njira iria njega muno makiria thie na mbere na kunyitanira na ithuĩ Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya Instagram na @Kameme TV Kenya Twitter no korwo kinyitanira na ni wa Agicua Kariuki thiini wa Facebook page yakwa kana thiini wa YouTube wa Agicua Kariuki ugathie subscribe na nigetha tugathie na mbere na kunyitanira mbere ndaya kama kawaida no nginya tuthie mbere ya Ngai na mahoya gucokia ngatho tondu tiga niwe tutingihota tuthie na tucokerie Ngai ngatho na nigetha tuterebe na tugitire ni tuhoe awa muthingu ni tuoka mbere yaku twenyihitie tugikwambararia tukiuga wi Ngai tugicokia ngatho ni undu wa muthenya ungi na wiki ngima wakorwo gitugitira ni thengiu tondu ni wamenyete no tugukorwo twi muoyo tondu kwi maundu mari urenda tukorwo tukihingia awa muthingu twahoya baba ati ukoragwo gitutereba muthenya wa umuthi maundu maria mothe twigiire kana maundu maria mothe tureira baba mekuhanika reke mahanike ni undu wa kwenda gwaku baba thengiu mwathani ni thengiu ni undu wa thayo ni thengiu ni undu wa ugima wa mwiri tukiririkana ona aria itu mataraigwa wega thibitari ni ona miciini mwathani matamburukirie guoko gwaku gwa tha tondu ni we ndagitari wa marigitari nigetha macoke kuhona na yo ngumo igucokerere Ngai aria wanahonia Ngai ni twagucokeria ngatho Ngai tondu ni uiguaga tha na ugatuhe kanya kangi ga gutura baba twagitiganiria mathina maitu kimako gitu meciria maitu mothe twamarehe mbere yaku Ngai nigetha riria turaigua ngoro cinamite ugacina mura baba mutheru thengio ni undu wa rucini thengio ni undu aria turutithanagia wira thengio ni undu wa mwirori wa Kameme TV ndukana muconore ona riu araigua inamite ngoro na maundu arenda kuhingia mwathani mugitire thiini wa mitino yothe ngikorwo mbere yake na hindi ciothe roho mutheru mutongoragie na muhotanagire tuhe ugi tuhe kwendeka na hindi ciothe tuhe gwitigira we na kwenda andu aria angi otorio twendete baba thengio tereba tabarire no thie na mbere na guturathima na gutuhotanira na ni ritwini riaku na ria murugucio Jesu twahoya na twetikia amen tugukorwo tugithi thiini wa ing'aratua na nigetha tumenye ing'aratua cihana atia tabarira-ini na nigetha tumenye guthie naku na kana ugukorwo uteguthie mwena uriku tuthie thiini wa ing'aratua na nigetha tumenye ziko namna gani tukiambiriria Mombasa Road ngakiona Mombasa Road haria imara daima ni hambitie gwithegea na ngakiona hakiri na muthianiriro kidogo wa ngari no ti muthianiriro no ni ngari cirathie cikiumaga cikiumaga ikiingiraga Airport Road ndirambia kugia jamu Bellevue guku guothe kukoneka kwina rangi wa green uguo ni kuga atiriri gutire na thina muingi muno but Southern Bypass Mohoho Avenue Enterprise Road kuguothe gutironeka kukire na thina muingi Jogo Road ni ironeka ni ambitie gwithegea haria Makandara Hamza Jericho oigire uguo nginyagia haria DC stage no kuma Shauri Moyo Ukalanthis Road mucie munene wa Nairobi gutironeka kwina thina Karioko Pumwani kuguothe gutire na thina kundu gwitagwo Kagundo Road kuguothe gutikire na thina kuroneka gukirio na rangi wa nyani Thika Road kuria ndakikorwo ngiumana ndinona kwina thina muingi muno no ndirakiona jam ni ambiriirie gwithegea haria handu hetagwo Rwakapot haria Shell petrol station kioneka museum Chiromo Road nigetha uke Parklands na guku
uthie nginya kuria waiakiwe gutironeka kwina thina na ngwiraga hindi ciothe no ukorwo gitumenyithia ungithie handu ukore hena thina no ukorwo gitumenyithia na nigetha tumenyithie mundu ucio ungi nake ndakanyitwo ni muthianiriro wa ngari twandikire SMS na no ukorwo ugitwandikira Facebook na no ukorwo ugitwandikira Instagram ciothe ugathie kuri Kameme TV Kenya na kana wangicua Kariuki thiini wa Facebook page reke tukorwo tukirora urathi wa riera na nigetha tumenye riera ritari atia na nigetha tuingire thiini wa mohoro rikirathanga kionage ni itu ni marikitie gukinya aria tugukorwo tukinyitanira nao umuthi ni muthenya wa Gwifarita Friday kuria tugukorwo na DJ Sony M na ni tugukorwo tukiri na Kariuki kanyingi na ni mutongoria wa Youth Kiambu BM agikorwo eguku Kimaro Shege Mushebo na othe megukorwo nigetha tunyitanire na nigetha tukorwo tugithie na mbere o wega umuthi ni muthenya wa kurusha mikono juu tuweka shida chini turore urathi wa riera nigetha tucokererie na muhoro rikira thajita wangicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua. Good morning, gacokia gatho ringi ni kirekaria mohoro rikiratha na nigetha tumenye uria bururi uregariura njitagwo Wangicua Kariuki tukombereria na governor wa county ya Kiambu Ferdinand Waititu ni arekorire haceke gutariria uria makiria ma ciringi bilioni 2 ciahuthikire mwaka-ini wa mathabu wa thirikari wa 2017-2018 ari mbere ya kamiti ya Senate egi mathabu. Waititu ni aronekanire gutukanirwo riria riboti ya mahuthiro ma mbeca ironanirie uria mbeca ciakoretwo ciigie cikeigwo keheri-ini kurugamirira mabataro ma thirikari nene. Kimani wa Ngũnjiri no horo cio kiondorita. Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ mathabu na governor wa Kiambu Ferdinand Waititu nĩ egwĩkinyĩtie nĩguo gũcokia ciũria ciĩgiĩ ũrĩa thirikari yake yahũthĩrire mbeca mwaka wa 2017-18 na ona mbere ya gũthũrima mathabu maya Waititu nĩ egũcukĩirwo gũcererwo nĩ kũneana riboti ya mahũthĩro ma mbeca kũrĩ Senate. We cannot deal with the documents that have just come. That may not be an accident. That the documents are submitted now. Yothi nĩ kĩonekanire gũkararia Waititu ona makĩria kuona riboti ya mathabu ĩkuonanagia nĩ akoretwo akĩhũthĩra mbeca cia kaunti kũrũgamĩrĩra mabataro ma thirikari nene arĩ nĩ hamwe na kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 973 cia kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya thingira wa iregi, ciringi mirioni 180 cirĩ marĩhi ma president wa nahau gabere,
ciringi mirioni 591 cirĩ cia ũtungata wa honge cia thirikari, ciringi mirioni 804 cia tabarĩra cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi na ciringi mirioni 58 cirĩ cia gũteithĩrĩria gũcokanĩrĩria thayũ wa bũrũri wa South Sudan. I think it's a misuse of template of the national government. Does the governor at any one time look at those accounts? Waititu nĩ ekorire haceke gũtarĩria itũmi cia mbeca cia thirikari kũhũthĩka nĩ thirikari nene, no macokio make mambũrũra ũrugarĩ makĩria na gũcũngĩrĩria njũkanĩrĩro gatagatĩ gake na seneta wa Kiambu Kimani Wamatangi. I want to believe that this report was not interfered by anybody. So he cannot be saying that he's strange to those figures, while those figures are contained in this audit query. No kugerera mutambo wa Twitter munene wa aruti wĩra thingira-inĩ wa iregi Nzioka Waita augĩte thingira wa iregi ndũgayanaga bajeti na thirikari ya Kiambu. Just want to be sure that he's not starting that. Riboti ĩno ningĩ nĩ hithũrĩtie atĩ kaunti ya Kiambu yahũthĩrire o gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa mbeca harĩ ũthii wa nambere, no watho ũheanĩte gĩcunjĩ kĩa 30%. Ningĩ Kiambu ĩkĩrĩha mĩcara ya gĩcunjĩ kĩa 47%, no watho ũheanĩte gĩcunjĩ kĩa 35%. You came here to have a conversation with us, so I'll give you the opportunity. Riboti ĩno ningĩ nĩyonanĩtie atĩ kũrĩ na ngũrani ya ciringi birioni 45 gatagatĩ ka mathabu marĩa maheanĩtwo nĩ thirikari ĩno na mũtambo wa IFMIS ũrĩa ũhũthĩkaga kũrĩha motungata matiganĩte thĩinĩ wa thirikari cia kaunti. Haha Waititu agĩkora atindĩkĩrĩirio nginya kona-inĩ. This committee directs the Auditor General to undertake a special audit of Kiambu County Government. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mũtamburũko wa mohoro rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Tagwo maũndũ ma kaunti ya Kiambu tũgwethana nao ningĩ tũgwetha baba yao nĩgetha ũke haha twaranĩrie na nĩgetha tũkĩmenye ũhoro ũcio wa mathabu ma State House. Tũgĩthiĩ na mbere, kũrarĩ na gĩcanjama mũkawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Narok kũrĩa mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ aranyitĩkanĩra gĩka ciĩko cia kĩwendo na mũirĩtu ũrĩa ũracokaga thukuru. Ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩ kaunti-inĩ ya Narok ĩkoretwo ĩkĩhũrana na wohi wa nda kũrĩ ciana cia thukuru, kuona nĩyo ĩtongoretie na namba cia airĩtu akũrũ wa thĩ kuoha nda na gĩcunjĩ kĩa 40%. Wanjirũ wa Boro na riboti makĩria. Nĩ mũkawa-inĩ ũyũ mũndũrũme ũmwe ahobanĩirio na mũirĩtu wa thukuru wa secondary marĩ ciĩko-inĩ cia kĩwendo, ũndũ ũrĩa ũhahũrire mũingĩ na kũhũra riboti kũrĩ maabitha borithi. Ũndũ ũyũ nĩ ũtuthũrire gĩcanjama area ya makĩgeria kũra, ũndũ ũrĩa matanahota na maikio ngono nĩ maabitha borithi thutha wao gũkunyanĩrwo. Kũringana na Michael Sangiri, area ya makwĩhithĩte handũ keheri-inĩ mũkawa-inĩ kũrĩa mekuonanagia ciĩko cia kĩwendo mbere ya mũingĩ magĩcirĩria matironekana nĩ andũ. It was very, very painful. You can imagine the lady comes from all the way from Mombasa. So it was so painful. Yes. No, hatufurahi. In fact, hii tabia haistahili kuachiliwa iendelee kwa sababu ni very, very bad. Kwa sababu msikijana kama huyu akikuja kuchukua wasichana na wazazi wao wajui. Dolcas Angaya ũrĩa nĩ mwendia wa mũkawa ũyũ augĩte nĩ gĩko kĩrĩ na magigi kuona aciari marathomithia ciana ciao marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ maketiria mũtũrĩre-inĩ, no imaramari ikamathũkĩria ciana. Na mimi kama mzazi nimefeel vibaya sana kwa sababu wazazi tuna struggle kutafuta school fees na watoto wetu wanaharibiwa na vijana. Kwa hivyo serikali iangalie hawa vijana wadogo wadogo wawachane na watoto wa shule. Tunaomba serikali wetu waweze kutuangalia kwa sababu tuko na shida kama Narok County. Kwa sababu ukiangalia mimba zinatoka katika hii county yetu ya Narok.
na sio kwamba vijana wa kaunti ndio wanafanya hiyo kazi. County Commissioner wa Narok Eunice Adan niekirite ndeto ino mukode kuria ugite uthuthuria ni uratafanio na mundurume uyu ni agukinyo igoti-ini. Handu-ini ha Kameme TV ni njitagwo Wanjiru wa Foro. Nĩ maũndũ megiĩ ciana cia thukuru na ngakiuga airĩtu nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩarĩrio tondũ mũirĩtu nĩwe angĩhota mũno makĩria gũtigana na maũndũ ta macio, no nĩ itemi rĩa mũndũ o wothe. Tũgĩthiĩ na mbere kũhanda mũtĩ ĩkoragwo ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũtũteithĩrĩria gũthaitĩrĩra marĩa matũrigicĩirie, na nĩkĩo itũũra-inĩ rĩa Mũtĩ-inĩ kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua, na rĩrĩa rĩtanĩtio na mũtĩ wa mũtarakwa no rĩo mũtarakwa ũrĩa wĩna mĩaka 54 wahandirwo nĩ mũtongoria wa mbere wa bũrũri Mzee Jomo Kenyatta. Mũbuatĩti nginyo icio kũhanda hakuhĩ na harĩa ũyũ ũkoragwo. Uyu niguo mũtarakwa ũrĩa warĩ wa mbere kũhandwo Nyandarua nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa mbere wa bũrũri Mzee Jomo Kenyatta. Na haha nĩ ũrĩtwa rĩa thukuru ũyũ wa mũthingi rĩaumire. Nĩguo thukuru yakwa rĩ mendete menderio gũkũ nĩ ũndũ wake wa mũtĩ ũyũ kũringana na kaũnda ka my father kana ndahanda ngota gwĩka atĩa kwendia, na tondũ mendaga gwĩta thukuru mũtĩ-inĩ rĩ mona hakũgũra na hau magũrire rĩ makĩmĩta kĩ Mũtĩ-inĩ primary school. Mũtĩ ũyũ no ũrĩa wĩna makĩria ma mĩaka 50 wahandirwo nĩ Mzee Jomo Kenyatta ũrĩ kĩonereria kũrĩ aikari a Nyandarua atĩ kũhanda mĩtĩ nĩ gũteithagĩrĩria gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, na haha Peter Kariuki agatũtarĩria rĩrĩa mũtĩ ũyũ wahandirwo. Mũtĩ ũyũ wahandirwo 1965 nĩ President Kenyatta. Mũthenya wa kũhanda mĩtĩ April 30th. Mũtarakwa ũyũ no ũrĩa ũhandĩtwo mũgũnda-inĩ wa Kariuki agatũtarĩria ũrĩa ithe mũciari oire mũrigo wa kũũtungata thutha wa arĩa maũtungataga kũũtiganĩria thutha wa Mzee Jomo Kenyatta kũhurũka. Forester nĩ okire na akĩrũirigĩra kĩũrĩmangĩra ta mĩaka 2-3 kuma hau baba nĩwe watũraga arĩmagĩra. Na thutha wa gũkorwo ũtarĩ na wa kũũtungata, mũtĩ ũyũ nĩ wanjĩtie gũteriri kuona nginyagia kũrĩa kwairigĩrwo kwa momoka gũtirĩ wacokire kũũrora. Na mwaka-inĩ wa 2002 mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta agĩcera itũũra-inĩ rĩrĩ, na thutha wa mũtĩ ũrĩa ahandĩte wa mbere kuma agĩcoka rĩngĩ na kũhanda mũtĩ ũyũ. Tũtingĩatemire tondũ kĩhandĩtwo nĩ mũthamaki ona wakorwo ndũkĩna area yaguo. Na thutha wa icera rĩake mũtongoria wa bũrũri nĩ eranire gũkorwo gũkĩenjwo maĩ marĩa marĩteithagĩrĩria itũũra rĩu, no ũhoro ũcio ndwakinyanĩire. Mũtĩ ũyũ wa mũtarakwa na ũrĩa wahandirwo nĩ mũtongoria wa mbere wa bũrũri Jomo Kenyatta ũrĩa kĩonereria kĩnene kũrĩ aikari a Nyandarua atĩ kũhanda mũtĩ nĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, getwo Wanjiru wa Ndirango. Rũcinĩ rwega tũgathiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũgũcagũra Kameme TV. Kĩreka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguria magathĩti. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, mũthenya wa gwĩbarita. Tũgũkorwo twĩna DJ Sori na tũgũkorwo tũkĩrĩ na Label Forces Dance Unit. Tũgĩthiĩ na mbere na gũhumbariri mwago wa Friday. Ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai gũgũkĩria na ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcagũra Kameme TV. Na ikĩreka rĩa gũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa magathĩti maitũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere. Ngakĩona thĩinĩ wa studio twina mundu gwitwo Kariuki Kanyingi, karibu sana. Na tukuri mundu gwitwo Shege Mashebo, karibu sana kuma kuria Ndunduri. Kuu no kuumire? Ni kunyumire. Kwirekereria tene. Wagerera ya Naikuru kana wagerera? Gereiro ino ya main road na Nairobi Nakuru highway. Ano andu ni matucabagia muno ati andu a Nyandarua Ndunduri ngatukorwo turi atonduru kidogo. Acha tigutondora tukorwo twikuo kwaja andu a Ndunduri ri
Nĩ ũtana wao nĩguo watũmire makerwo tondũ mũndũ athiaga akaheo waru ikonia, akaheo njogoo, akaheo mbembe, ukarigwo na mbũri ukarigwo ũguo na kĩ ũkoneka ta wĩ mũkĩgu. No nĩ ũtana. Ndũndũri yaumire kũ? Rĩtwa ndũndũri rĩaumire kũ? Ndũndũri no rĩtwa o ta marĩa mangĩ na nĩ ũrĩa gwakĩrĩ productive. That's where karibu sana geithania. Nĩ thengiũ mũno, nĩ ndacokia ngatho mũndũ wa Kameme TV. Tũkoretwo tũkĩmũthikĩrĩria mũno na nĩ mũrutĩte wĩra mwega mũno. Nĩguo. Na nĩ ndageithia andũ a Ndũndũri, andũ a Naikuru. Nĩguo. Andũ acio othe nĩ ngenetio nĩ inyuĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrĩ andũ aruti wĩra. Na mũno ngeithi cigĩthiĩ kwĩ gavana witũ Lee Kinyanjui. Ona ahunjia othe a Naikuru, my brothers na arĩa angĩ. Aya, Ndũndũri ĩ Naikuru? Ĩ Naikuru Ndũndũri. Na Ndũndũri kĩmauga nĩ ya Nyandarua? Nĩ kũrĩ Ndũndũri ya Naikuru na nĩ kũrĩ Ndũndũri gwa Kĩongo ĩrĩa ĩ Nyandarua. Koguo Ndũndũri igĩrĩ. Ndũndũri center ĩ mwena wa Naikuru. Na Ndũndũri gwa Kĩongo ĩ mwena wa Nyandarua. Koguo ndĩtũgayanĩte Ndũndũri igĩrĩ, Naikuru na Nyandarua. Ndũndũri ikoragwo ci igĩrĩ. Tiga gũtinda magĩkiuga. Otherwise karibu sana Sege. Thengiũ mũno. Nĩ kũndũ kwega mũno ona niĩ ndĩ wa kũu Nyandarua, Ndũndũri ona kũu ũguo no. Rĩu tũkwenda tũrĩcemania kũu tũkĩarangia. Tũgũcemania. Karibu sana, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũka. Thengiũ mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Kariuki? Kũhana atĩa? Gũtirĩ ũru. Njoya kamweke gaka ngeithie mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Kameme TV Kenya na kũraya na Kenya, na ngeithie mũikari wa Kiambu County tondũ niĩ ndikimĩte Kiambu County kũrĩa gwĩtagwo Gatundu North. No wĩra tu. No maiga rutagwo mwĩruti nĩguo slogan ya Kiambu. Koguo ngeithie aikari a Thika na ngeithie arata akwa na ngeithie andũ a Gatundu North na andũ a Chania Ward. Na ndĩmũkenu nĩ ũndũ wa gũka Kameme na mũraruta wĩra mwega. Ngai amũrathime. Thank you. All right. Kiambu kwĩna thayũ? Gũtirĩ. Wakiuga na ihenya atĩa? No nĩ wega kwaria ma. Kwaria ma wakici tondũ ũngĩona hĩndĩ ĩrĩa ya gavana arĩ kũrĩa thĩinĩ wa Senate, riboti iria araheanaga riboti cia gũkenia andũ na riboti cingĩrwo atĩ nĩ irateithia mũingĩ wa kana aikari a Kiambu County. No twakinya hau nĩ tũkũrunga macio no njuge Kiambu still tũrĩ o thutha. Nĩguo. Twĩna mwĩhoko atĩrĩrĩ maũndũ mau nĩ megũkorwo magĩthirĩrĩkĩra na nĩ megwetha kĩhonia na tũgũkorwo tũkĩrwo mũndũ nĩ endaga onake gũkĩheo kanya ga gũtarĩria nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩrĩ ciagĩthire kũ. Otherwise karibuni sana nĩ ũndũ wa gũka na gũkĩra nĩ njugaga hĩndĩ ciothe igũta gĩtingĩũkĩra thaa 10. Karibu sana. Asante. Tukwambĩrĩria na ngathĩti ya The People Daily. Ndacunga mũhera. Tukwambĩrĩria na ngathĩti ya The People Daily na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmenya maũndũ marĩa mekĩrĩirwo thĩinĩ wa ngathĩti citũ. Gĩkĩona ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti itũ nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũragĩkorirwo gĩthiĩ na mbere, karatathi ka mbere ũgakĩogana ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo mũno ũrĩa tũgũkorwo tũkĩrora na ihenya nĩkĩ kĩratũma athuri a Kenya makorwo makĩũraga atumia ao kana endwa ao, nĩkĩ kĩratũma athuri a Kenya makorwo makĩũraga endwa ao kana atumia ao. Nĩ rũgano rũrĩa rwĩkĩrĩirwo karatathi ka mbere ga The People Daily ĩgathiĩ nginya karatathi ga kana na ga gatano nĩ ũndũ ũrĩa tũgũkorwo